Baby top. Wetagwo Murima babe. Kai. We ni weri uraria. Wewe mwana gogo ni makuonete kai. Ni de wa matonyo na maro. Eke gwire. We ni gutindika. Ninge githi gogo kwi munene witu. Uge atia. Oyo wetagwo Kenny. Umwire atia. Ndimwire ni mucara wakwa wothe akuneage. Okagayagira kiria kuona kiega nani. Wona mweri ucio ndibatie guikara na kindu. Ni ndoiga ni sawa. Ndegero. Bataka kuonaga. Gakuona hakuhi. Pero te muri wa mutoni. Ndekera tugarura thirikari iria. Ya mwene garoro. Ya gita. Azika bangi-ine. Onako. Onako wa taifa. Ora yo ne makagari. Onako ne wa ndiri kuhura. Ndoka tondu maundu meri ndi mukenu na ndi murakaru. Warakario ni ki? Ndi mukenu tondu twambirie na gikeno kana gikeno. Twambirie na gikeno. Tondu ni utindikire muno rucini. Twaigua haiti kuria andu itu mararira thina. Twacoka twaigua andu a media maratunywo marua ni undu wa thiri menaguo na aria maramatunya marua mena thiri wa billion. Ugire billion. Maratunywo marua. Ati matire mena thiri wa 48 million. 48 million. Na ni mari ha million inyo mweri. Na ni mari na kariko. Actually kariko ko makira na mari hage 4 million. Na ni makoretwo makiriha. Makoretwo makiriha. No uyu mutunya ni marua. Mutunya ni marua na kena thiri wa. Ena thiri wena wa 1.2 billion. Ona kode akirute hari yari. Nduya agikuta hari akimune balance. Akimanegera riri. Ona korwo wikumanegera billion iri. Oye million magana. Million magana meri. Imagine ngikuhingira nyumba. Ati tondu wina ngiri ciakwa 48 na wewe wina 1.2 million ciakwa. Unfortunate. It's very unfair. Kiria kimakirie muno ni gucoka wahura njorua ciakwa cia kothi. Acha negucigathiriria. Ni njiguire wa misuse ritwa riu nikio ndakinya tene nigetha ndiru nawe immediately nigetha Murima umenye show yako ya Thursday is a dasiege wathoma horo wa helicopter irari uhiki ri nyuma gutu mara macio na niwe ni mometagwo ma morning favor ndinathie morning favor ni adresiria mwena gathemba mukujitira pati acha atirina jikitie kothi njorua mara macio muthungu ni oigire ma morning favor ndakaja mawakona mothe ma morning favor ndaguthikiriria gitungati ati we murio wakwa imetugundetagwo muthoni riu mundu wa msori na ni mukurino ndaigua waigana ndaigua na ndi kuri ngikigeregeire oguo aro makiuma gone guturacoka ndaigua wauga ati mundu ucio uracuheire helicopter ati aretirwo areciria aretwo ni gutuika njorua ati agucigirira gibiriki wacoka negetha riu umire pio utiga wanina utiga watiga my life in danger ya njorua oiga njorua ya kothi wakorora I've come for right of reply. Kenya mbegwire kamundu gaka kori ndege we nari uhiki ya muini ni ndamuigwo muthi ndiramui ndamuigwi ndamuigwi na ndegeo ni mainete raza mido niwe toxic love wa Githumo niwe ucio mena mundu ungi witwa mu Nigeria ucio ni ndimwitwo ne njigwa agigwita ati uthie mukarie maundu etagwo Oga Obina yake gwe ndege yathie na ni yagicuhirirwo ni kamundu gaturaga nduthi ni gacuhirira na karake ubukio na ndironire maundu macio mothe ati karagwithio mugunda kagwithio mugunda murime no riu ri kagwithio ri andu aya a gicagi kiao ri maramwire maramucogia ati ni njorua maramwita njorua ya kothi igwa hau no arathukia kothi akiri gucuhirira ni umenyerete kothi serious irio to githeri kothi ni ino ni njorua ya kothi ya gucuhirira to adama acha we no thi ya kothi serious kothi ya kothi serious kaka ni njorua ya kunywira gucuhirira to gita kunywira Terigo kamundu ko turaririria nona kamundu ko ndiraga taburi gacugio kanyitwo na nikarete ya muno akoiga ha no ri wa hiza ndege icagi giki agacuhirira ni na nu kamundu ko ndiraga taburi ti andu aingi
Magenyito guna dege yo buke. Malere. Como lo que diga jorua we. Gede, turere jorua, tia komena jorua. Tia komena jorua. Oge ni kania jorua. Anogwire ale to sebe. Ale to soro. Osoro. Eta osoro. De jorua go sugerera. De jorua akodi. Dai no ka.